Ningatho ni twacokereria na ikerekaniria kumurika riu uhoro wigi bururi wa Kenya tukiwethera kihonia ni ngatho muno aria mutwirораgira mwina mabururi ma nanja hari jamba muno twirораgira ri kuria Canada agwitwo Kim asante sana na kuria mwena wa USA mundu gwitwo Rachel asanteni sana na riu tumurike maria matukonie muthenya wa umuthi tukumurika horo wigie miario ri kire mbere itu ya bururi wa Kenya gatagati ka thirikari oro hamwe na mwena wa mung'ethaniro page 4 uhoro ria wi gatheti-ini ya The Standard irauga US hand in Ruto Raila talks na uhoro cio wi karatathi-ini egakana igetha twabe twehere uhoro wigie kuria Nanyuki Sagana Maroroi tugikimurika uhoro wigie bururi wa Kenya gatheti irauga senator uyu wa kuma bururi wa USA bururi-ini wa Kenya tukimurika senator uyu retwo Chris Coons arerikana ni arakorio na ihinda ria gucemania na Raila Odinga thiko oro nini tu na ni thutha wa gukorwo gukiumbo kamiti ya andu 15 akuma thirikari-ini na 5 akuma Kenya Kwanza na thirikari gitongorio ni Kimani wa Icung'wa mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka yakorirwo agicemania na Raila Odinga no uhoro uyu arakorirwo akiwandika thiini wa Twitter yake arauga it was a great pleasure as usual to meet and exchange notes with my friend Senator at Chris Coons no gatheti ni taririe kauga Coons uyu no Coons nake mwena-ini wake mwaririria wake raugire arakoretwo agiuka kwandiriria maundu makigimainie na maria maturigicirie environment ugima mwega wa mwiri public health oro hamwe na wonjoria niguo trade eno ni embassy ya US irakorire kirekereria ndumiriri iyo no tukimurika tumucimbe tumenye makiria tumutaukwo gatheti irauga mwaka-ini wa 2018 niokire bururi wa Kenya na haha makiaraniria mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na kumanagia na hau makicemania na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na hau niho gwaciarirwo handshake ninge Coons ni kurerikana o uria wirigirie gukorwa agicemania na atongoria riu aya eri Raila Odinga oro hamwe na William Ruto ni ari muhari-ini wa mbere muno gukorwa akienda gucemania na atongoria aya na ni thutha tu wa mutongoria ukuma kuria Nigeria uretwo Olusegun Obasanjo gukorwa agicemania na Ruto na Raila mwena wa Mombasa riu nake gatheti gathi na mbere na kuga ona ithurano-ini iria ciriga gukorwo iri kuo iria ciatumire mundu gwitwo William Ruto akorwo agikihotana areta mutongoria wa bururi mundu gwitwo Kun nowe werire President Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria wa hau kabere akorwo akineana mathaga ma utongoria na njira ya thayu koguo nturamuona ari mutongoria akoretwo muhari-ini wa mbere muno gutigirira atongoria ni maraniria ona miario ni yakorwo iri ya thayu ninge mwaka uyu gatheti irauga ni arakorirwo agicemania na mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua Uhuru oro hamwe na Raila na magikorwo magikiaraniria uhoro wigie kweheria ngahiha o ciothe cingikorwo ikiyumiria thiini wa bururi wa Kenya ndigutamburukia rugano ruothe no at least riu twi handu ha gutaukwo Kun akiri bururi-ini wa Kenya na possibility iria agikorwo akirehete tukiambiria nawe mundu gwitwo Faris. Thank you very much. Bururi uyu witagwo America gutiuka super power ri ndiko watiri undu muhuthu uguo andu meciragia no ni ta Westgate hindi ingi haha yahurwo tondu andu uria makoretwo mena horo ucio wa gucaina guku bururi-ini yes ngaigua makiurania kaicaine tene rehe borithi ciayo to maiguago cia US Israel na kuria kungi utuika super power ndukoragwo ri undu muhuthu uguo andu meciragia yes umenye muthungu ucio ari haha Nairobi kuri ungi uri Muiganyiri kuri ungi uri Tanzania Dodoma kuri ungi uri Zambia Lusaka kuri ungi watu acio othe ati mari handu makoma thikiria ground ya dunia uri hana na to guku kinya air space mundu ucio no andikao ni thirikari aikare ku iguru na to ucio wa mutitu wa kurora nyamu kuria na thigiri ireka gutuika super power ri ni njira ya gukorwo na kindu kiu gitagwo gain knowledge na kumenya andu othe marikara nginya nyamu na maundu mothe na ire behave atia na tiba buri maingi mangihota ona China ndingihota kwiyandikira andu aingi a muhirigo ucio ona igwa makirwo ati ni maroka muno utugi atiriri US ni koretwo ri muhari muno wa guku bururi-ini witu wa Kenya na korora bururi wina thayu na maundu mayo na hara US yorota ri hatiumagwo nja
maita maingĩ mokaga makari ũguo na hĩndĩ ya Uhuru noguo marĩ ona hĩndĩ ya Kibaki 2007 no andũ amacokaga gũtũma rĩu moke ma strike the deal rĩu mokaga na mũgambo wao tondũ rĩu ũkona okorwo nĩ ta Kofi Annan okire na mũgambo o andũ arĩkũ na mũtingiuma nja wa mĩario na andũ matikae gwĩciria atĩ mehũre ithũri mũno tondũ ona andũ marenda kwĩhũra ithũri ndũngĩhũra ithũri ume nja wa bũrũri ta wa US ko no nginya ũrĩtwo mĩario kĩna nĩkĩo ũrona no watũthomera hau watũthomera Uhuru nowe wokĩte andũ maririkane mũndũ ũyũ seneta nĩ mũratawe mũno wa John Biden niwe mũndũ ũrĩa mũratawe wake wa hakuhĩ rĩu koguo nĩ mĩario ararehe koguo ona agĩũka rĩu Biden ndũngĩkĩmuona gũkũ agĩtũma andũ ake na nĩkĩo rĩu kũraigua andũ makĩrwo atĩ bũrũri gũthiĩ na mbere na gwako rĩ gũtirĩ bũrũri ũrĩ wako na rithathi ta ũguo ũraigua andũ moragirwo mũno kũrĩa Gĩthumo na maũndũ marĩa mangĩ ũkaigua andũ magĩrwo nginya nyũmba makoragwo gũtirĩ bũrũri o toguo tũkũgwetete nginya Somalia mageririe kũrũa makageria kuga atĩ nĩ ũkũruta haro ikĩruta wĩra South Sudan taguo makĩgeria kũhũrana makĩgeria gwĩka atĩa gũtirĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ wa haro-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga thayũ hingo ciothe maũndũ-inĩ mothe nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩario hĩndĩ andũ magaikara thĩ maranĩrie nĩ kũgĩaga na njĩra no rĩu njĩra rĩu teno ndĩrona nginya Kindiki haha akĩandĩka ngathĩti-inĩ atĩ ndagwĩtĩkĩria atakĩrĩ na bũrũri wake agwĩtĩkĩria etĩkĩrio ona akĩrĩ na hinya ũrĩkũ wa gũkiuga ndagwĩtĩkĩria na gatiba rĩ nĩ kĩrĩte andũ ũrĩa magĩrĩire gwĩka rĩu iga gũtigwĩkwo rĩu ũkwĩra andũ wĩtaũ ni no ngũhota gũkwĩra ndũkarĩage ngima na nĩguo mĩendete na maũndũ kũraringana ũranjĩra ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ ũngĩkorwo ũikarĩire angĩkorwo nĩwe ũkĩendete rĩ ndũthiĩ na mbere na gũtanuka ngima thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Faris reke tũigue mawoni ma mũndũ gwĩtwo Moses tũkĩmũreka ũhoro wa Chris Coon ngwĩciria nĩ mũndũ ũkoretwo gũkũ no aigua maũndũ marĩa okĩte hingwa former president nĩ wokire nĩgetha macoke kũiguana no tũraigua no mũratawe wa right honorable Raila Odinga ona ngathĩti ndĩrakiuga yesterday Foreign Affairs Cabinet Secretary Alfred Mutua said that Coon and Raila have been friends for a very long time hau nĩho ndĩroka kũhutia na mũndũ tũcio kwaria ngathĩti-inĩ ũhoro wa Mutua kwaria maũndũ marĩa marathiĩ gũkĩka to Mutua nĩ andũ aingĩ ũngĩthikĩrĩria nginya Mudavadi kũrĩa kwao ira nĩ aranjirie kuga Kenya nĩ andũ meiguithanĩte na gũtirĩ na crisis gũtirĩ na haro yao atĩ mũndũ ume na nja oke kũiguithania andũ nĩ tũkũhoya atongoria aitũ matuĩke agweterera kĩũndũ kĩrĩa gĩkumĩra ndũgacoke kumĩra kĩũndũ ũkagĩa thoni maũndũ marĩtie mbere tondũ andũ aya waigua magĩũka gũkwa Oresejing Ambassador magĩũka gũkũ maroka nĩ ũndũ wa wendo wa ũrĩa menaguo Kenya na Kenya ĩkonania nĩyo center stage ya Africa ĩrĩa ĩraiguithania ĩrahota gũkorwo na thayũ mũingĩ na ĩrahota kwarĩria andũ makaigua kuo nĩ kwagĩrĩire makĩaria makamba gwĩciria ti kwamba kũhũra gĩthũri na kwanjia gũikia kanua maũndũ marĩa meho matambĩtio ũhoro ũcio wa Bipatsan ũrarĩrĩrio nĩ ũkoretwo wetereirwo ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ nĩ manjĩtie kuga atĩ ũraikarĩte tondũ marendaga macemanie Serena kũndũ mekũnyua cai wa hasra kũrĩa mĩeri 3 waigua mũndũ akĩaria ũguo ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũthomu no ndaratũmĩra hakiri mũndũ ũtũrũgamĩrĩire economy Kenya nĩ ũratwĩkĩra mathako acokerie maũndũ ta mau ũhoro wa kũrĩa no ũhoro wa gwĩciria ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere nĩ kĩndũ kĩmwe tofauti mũno tũngĩgĩa thayũ nĩ tũhota kuona irio so no marauga ona twekĩra thaburia mũtwe gũtirĩ irio ici gũikũrũka gũikũrũkia fertilizer nĩ gũgũtũma irio cigũagũe no maririkane o gwĩkĩra thaburia mũtwe nĩyo ĩratũmire Bipatsan ĩcokererie kũraciarire mĩario na ĩcokererie na njĩra ĩna ũgima titewe ingĩ marehete tarĩ ithako mararehe na tũrahoya andũ arĩa matongoretie Kalonzo Musyoka tukĩmũrora tigane Kimani wa Icũng'wa na akĩenda kũrehe ithako hanini nĩ ũkũigua mĩcemanio-inĩ akiuga tũtigwĩtĩkĩra tũkũmahoya matige kwaria mũno maderivĩre andũ ũrĩa marenda
na nginya ciugo icio no ko no thiurege na fact na wigirie mundu uri ungi nigetha nake aigue ena kihoto gigiogu arero no ti kwanira muingi-ini uthukia raia ngoro ni magirire kuonia wa Kenya nima muri atongoriega nima ni maruga ni mugwika ni kaundu kari kamwe mwikite tuoria twero atwita aikari a bururi uyu kaundu karia ka mbere kambite gwikwo tungiuga ni gakora murimi ucio munini ni launch hustler funds ndigwiciria hustler fund ndiraigua teteithĩtie andũ mũno kũrĩ ona inegene tondũ hustler fund wa mĩoya nĩ ũrona mbeca iria ĩrahe andũ acio anini 500 hatirĩ kawĩra ũngĩambia ndiokire na njĩra ĩrĩa erĩire andũ nayo na nĩaugĩte nĩacokire gũtwĩra mũtongoria wa bũrũri agĩtwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa bũrĩ so warora hangĩ harĩa tũrerwo irio nĩ igũikũrũka tutire Somali ka kuria kũngĩ twĩ Kenya ithuĩ nĩtũmĩrĩmĩte kĩmera kĩa mbere na niĩ fertilizer ĩyo ĩtuĩkaga gwĩte ndiamĩonire ndagũrire fertilizer ya 5,000 so nĩ mambe gũtiga kwaria ũndũ ũcio mwĩkĩte ta mũndarithĩ fertilizer ti wĩrarĩo nĩ irio ikũrĩo nĩtũgerete kĩmera kĩa mbere mwaka ũcio ũngĩ kĩmera kĩa mbere ndagerete ngonia 5 rĩu ndĩragetha ngonia 2 ũguo mũrauga Kenya yendaga 55 million bag 50 million bag ni gwethe hone mukae ndionire chairman wa bunge akiuga nimetereire kugetha ngonia 61,000 million bag ukarigwo ni migunda menayo ka ni bebe mahandite ntwagire kurora tau mwana wa gwitu wa kirima migunda ni yakundelie muno oh yes nitogire twenda brot maguta ni atema niyo kuigwa mundu akiuga ati nitwetereire arimi maturehere 61 million bag niyo wagire gukorwo kimenya atirire niko kukurare mu maundu mau irio ciguikũrũka na njĩra hana ati tugeciria muno kuhoro wa atongoria itu mahe nafathi miario yario nigetha kĩrĩa cost of living ĩrĩa gũtuĩka nĩ ũrĩa mekũiguitha nĩ gũgĩikũrũka rĩ marwe commodity ĩrĩa ĩratũmĩrwo nĩ andũ kĩrĩa consume nĩ andũ na ihenya mahote gũkorwo makĩgũithagũithia ona kaba mamehe duration tũkũmĩgũithia duration igana na mangĩhutia maguta nĩ morona marĩa mangĩhutia mũndũ wothe to mahutĩtie maguta matũma irio iria cikũrĩa Kinangofu ikinya gũkũ na raithi matũma thitima tũrakia ĩno ĩratũmũrĩkĩra ĩikũrũke koguo nĩ magĩrĩire kurora uria mũtũrĩre kũnyihanya to kuga mũtũrĩre nĩ ũkũnyihania ũndũ wa irio itingĩtũma mũtũrĩre ũnyihe nĩ maũndũ maingĩ matwĩkĩrĩire magoti ma gũtũhinyĩrĩria na tũgatuĩka he magoti maingĩ mũno tũraruta tũgakorwo twĩna mũrĩmi wa kawaida na thĩna mũingĩ mũno okay asante sana nikimenyithia nguonaga haha kia devolution conference kwa ya dorete na county of Uasin Gishu na ndiye iromenereire na rugano rũrĩa haha rwarutwo o county ya Uasin Gishu no ngakĩona kĩrũmanĩrĩire ũguo no horo tarĩ mwega kimenyithia kĩu gĩgĩũka gĩkũbuata na nyamũ ĩno wega nĩ horo wagire kwamba gũtũhingũra ta andũ akĩrĩma nĩguo tani twarĩrĩria ta ũhutie nĩgetha mũndũ ũrĩa taramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tukiaria ũhoro wa ciana ciho ikoretwo igĩthongi mathukuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ ikoretwo ĩgĩteithĩrĩria ciana aciari makaruta mbia ĩgateithĩrĩria mbeca ingĩ ciana igathiĩ gũthomera ta rĩu iria hete thĩna gũtwarĩtwo andũ nja no ya Finland marehete nĩ kũrehetwo thĩna mũno tondũ andũ nĩ mendirie mĩgũnda yao makiruta gĩcunjĩ kĩrĩa merĩtwo marute ciana ithie no gĩkorwo gũtarĩ na mĩbango mĩega ciana igĩtwarwo Finland ikinina wiki igĩrĩ igĩcokio na aciari matigana gũcokerio mbia ciao no ũhoro wĩna gĩkeno punch ya mbere ira ĩraumire na ĩrathiĩ no aciari angĩ nĩ makuĩte ngoro makauga ciana ciao na matigũthio na nginya visa icio cioka macokerio mbia cia tondũ aingĩ nĩ mĩgũnda mendete ĩkaris alarm tugakorwo twĩna kĩeha mũno ta Mount Kenya no witũ governor arĩa twĩnao marĩ makorwo na mĩerekera teo kana gũtinda makĩaria ũndũ ũtarateithia andũ a gũkũ tũngĩrora mawĩra marĩa maroka thaa ici tũrathiĩ gwĩtio maratathi na experience
cukuru nĩ tuongereirwo ciana citũ itahota gũthoma cukuru tũtiathomithia ciana ũrĩa kwagĩrĩire cukuru kwambatio no wona ũngĩthiĩ kũndũ ta Garissa andũ nĩ mareyũria nĩkĩ gũtuĩkĩte waingĩra institution-inĩ cia thirikari ũrakora waria marĩki nĩkĩ gĩgũtũma tũkorwo tũtarĩ kuo na nĩ twaremwo gũthomithia ciana wakinyia mwana form 4 ũgĩtengagĩra basarĩ harĩa na basarĩ ĩrĩa waheo nĩ ya ngiri ithano na gũtirĩ cukuru ya ngiri ithano no gũtirĩ mũndũ wa gwĩtwo reciria ũngĩbanga mũtaratara wa gũthomithia ciana citũ igoka gũtũnyitĩrĩra thutha-inĩ ũngĩrora ta iciri ĩno ĩ haha andũ no mauge nĩ indo cia Al-Shabaab iratũmĩka andũ acio tondũ matũmirwo me punch ya ciana magĩtũmwo Rũraya magĩthiĩ gũthomera kũu monirio mawĩra kũu andũ acio maranyitana makauga nĩ mekũgũra nyũmba magatũmĩra mũndũ gũkũ ũrĩa wĩ contractor ũkamba toka igua nĩ manjia kũgũra nyũmba icio igũragwo ikĩrĩka nĩ gũkorwo nĩ mateithirio mathomo ma kũrĩa kwao makĩhota gũthiĩ nja na nĩ marathũkũma na nĩ menda gũcokia return kwao makagũra nyũmba na nyũmba ĩyo ona eka mathabu make harĩ ĩrĩ kũringana na harĩ ĩrĩ ya komborwo no kwa komborwo no wacio nĩ arĩ ona kanyamu mbeca-inĩ icio no taguo rona kaida gathiĩte uacigishu mwena ũcio wothe ciana ciroretio mũremo ũngĩrora rĩrĩa kũrarĩra haro kũrĩa Khartoum andũ arĩa marakwamĩte kũu no andũ a mwena ũcio wa uacigishu nĩo marathiĩte gũthomera kũu wĩgue students nĩ ciakomeirwo kũu nĩ haro ĩkũu nĩcio ciageragia kũrehe aitũ tũtiraigua mũndũ ũmecirĩtie agũtwara nja nĩkĩ tũgũcoka tũnegene tuge tũtiraheo wĩra na twage kũhũra atongoria aitũ gũtirĩ ũndũ mareka kuo no tũhoe nĩ kaũndũ karoneka kembica njũru bakĩarĩrio ũhoro wa andũ acio marĩte mbia no nĩ kaũndũ kangĩtũma na ithuĩ tũthome tũtige gũtinda tũkĩendithĩria maũndũ marĩa mothe marathiĩ kwario bipartisan ĩno ĩkuo nĩ mekĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa warĩ ho ti Uhuru Muigai wa Kenyatta no kĩrĩa gĩothe ekĩrĩte gwatuĩkaga nĩ andũ tũrethera wĩra no ithuĩ kĩrĩa twethagĩrwo nĩ mbeca twĩkĩre mũhuko maũndũ mau mothe ma mbeca gwĩkĩra mũhuko nĩ meherie ũngĩrora ũhoro wa gĩtĩ kĩa official opposition mũnene wa mũng'ethanĩro arakĩrwo nginya office nĩyo nĩ mĩeri ĩmwe ĩigĩrĩirwo metha ũngĩcoka ũrore gĩtĩ gĩa prime minister nĩkĩo kĩu kĩna mũdavadi ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo gĩkĩrĩtwo kĩpaumbere harĩa maũndũ marĩa mothe mendaga maugaga nĩ mũtũrongerera andũ meke atĩ maigĩrĩre tũramethera wĩra nĩ matuĩkĩte akũmarehe mbere no gwatuĩka kwĩ mĩario kwario ya cost of living ĩyo tũtikwenda ithuĩ ta Mount Kenya kĩrĩa twahetwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ti Uhuru Muigai wa Kenyatta atũhete kĩndũ kĩmwe tu tũnengerwo ũingĩ witũ tũnengerwo mbeca kũringana na ũrĩa tũigana kũringana na ũrĩa tũrĩha magoti tũnengerwo mbeca akauga ĩkũnengerwo na njĩra ya kuga one man one vote one shillings na nĩyo twaiguaga tuongerwo okorwo nĩ Ruiru nĩ tũrona andũ aitũ marakinyangana kũu magĩthiĩ gwetha basarĩ ĩgayanio constituency icio ikorwo cigĩrĩ ciagayanio ituĩke cigĩrĩ maingĩra National Assembly mũmbunge mbeca iria araheo nĩguo ikũhota kũingĩra aheo kũringana na ũingĩ wa andũ ake ndekũheo kũringana na ũingĩ wa andũ ake nĩ constituency ĩyo ĩkagayanio maita merĩ ĩgakorwo ĩna constituency igĩrĩ tondũ andũ ake nĩ aingĩ ndangĩheo mbeca taragayanio gĩkĩrĩa kĩ boundary gũtuĩke nĩ ya tondũ ndĩigua kabete yarĩ nene ĩkĩgayanio gĩtuĩka kabete na Kikuyu eheretio kĩ boundary tũtuga twanjie kũrora kĩ boundary tũkũrora unene wa kĩrĩa unene wa county no tũngĩrora wa constituency tũkũrora ũhoro wa wĩingĩ koguo Ruiru ũguo igana ndĩkũrorwo atĩ nĩ haigana atĩa kũnene hono ũkorwo igana wodi no ĩna andũ aingĩ ĩgayanio maita merĩ ũkorwo na representative erĩ a Ruiru maingĩra National Assembly marĩhegwo mbeca mũndũ ciake no gũtirĩ hingo mũngiuga atĩ mũheshimiwa ũmwe nĩ ekũheo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩkĩo yacoketio mũkerwo kũgayania constituency o andũ maingĩha ũtige kũrora kũndũ ta ũngĩrora Garissa kwĩna andũ 14 million
14 million wadi yakwa yakari yako ina 14,000 kodi yakwa yakari yako ina 16,000 so besha iria ituma ukore Garissa ciumite kore national ni ahota ukoro akigaira ciana ciake bia na agacithomithia na igahota gustwara nja na besha ici no ithuĩ thaa ici ithuĩ no kuga ni tukunyitira president uria urenda na miario iraigirwo metha-inĩ ni meherie cost of living manifesto ine itu ni tukumenya na tukuhe andu irio no andu itu gutiri mundu urarugama akauga ati reke tunengerwo ona ithuĩ kĩrĩa gĩtukonie kũrĩa ni ithuĩ tũraruta igoti nene. Asante sana thengio hatire mundu ratetera Mount Kenya region nino twina thina munene muno tondu guteta para tũraigua makĩaria mũno no akuga mundu wetagwo Raila ucio no mĩario yokĩra yothe maroragĩria mwena-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Raila na kĩo ndoigire atĩ thĩinĩ wa Central Region tondũ andũ aingĩ matikoragwo na agenda cia kwaria Raila factor nĩ mateithĩtie mũno na in fact andũ aingĩ mathurĩtwo gũkũ Mount Kenya in fact ona magĩire maona Raila makamũgũrĩra cai tondũ maingagĩra wathani-inĩ as a result yake ya kũmũruma na kũmũhũra rĩu ona wamwendia kũrĩa rĩ waigora kĩmũndũ gĩkĩ kĩhana gĩtariĩ rĩ andũ mageciria nĩ ũcamba ũrĩ naguo magagũthura no siasa-inĩ cia central no tũkionania ni political interest tondu ona president ũyũ hau kabere togu ndo akiugĩte kĩmũndũ ona ke no hiyo nĩ ũndũ ũrĩa wanahũthĩrwo mũno watongoria gũkĩra thĩinĩ wake unlike na hau kabere tũgĩrwo na itetu rĩ na atongoria acio marĩ ho matibarĩ maragĩrio ũhoro wa sera na matiagĩrio nginya ũhoro wa kabira tondũ nĩ ũkũrika matiba no iga maĩ matingĩthiĩ kĩrĩa Indian Ocean gũkũ mĩgũnda ikarĩte ũguo ona igĩte ona gũtirĩ ũndũ ona ndakwenda ũhoro wa barabara kana kĩ maĩ andũ mambe meke atĩa mambe mahũne ndũrĩte gakimaga gĩthĩi ona ĩro tuĩkanie mũtitũ gũthiĩ no kĩigĩrora mihaha ĩhana ya kwa ndege ndetarĩ kĩndũ rĩ ona hota kũmĩkinyanga rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ andũ acio makorwo na sera njega mũno no rĩu Mount Kenya nĩkĩo gĩatũma njuge Raila factor ni andũ acio magire kũmũcokagĩria ngatho mũno tondũ mũndũ ũrĩa wananĩrĩra mũno tondũ nĩ ũigua nginya ta icũng'ũ ũrĩa aragamba aria ũhoro wake rĩu na ithuĩ rĩ tũkĩaga gũtũbauticana atĩrĩrĩ ũũ gũtirĩ na agenda arĩ nayo tondũ okorwo agenda arĩ nayo angĩatũhengere maũndũ ma maendeleo ta macio moigagĩria gũtarĩria no igua rĩu no rĩu agenda ya menayo nĩ akuga kĩmũndũ gĩkĩ tarĩu tathikĩrie ta Gachagua tũtingĩgana thirikari na mũndũ gũkũ ĩyo nĩ thirikari itũ gũtirĩ ũndũ arakwĩra akwĩra ũhoro wake tondũ nĩo magĩcagũrirwo gũtirĩ na ũndũ arĩ naguo arahũra Raila nĩguo ahote kuoneka ta relevant rĩu nĩ ithuĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ na ithuĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩtwagire kũritati kuma rĩrĩ kwĩragwo atĩ anga mũndũ aroiga rĩu nona mathire nginya kũheo mũcere tuge atĩrĩrĩ reke tũkorwo na real issues reke warie uge kĩrĩa kĩ ngoro gĩtihotanaga nĩ kaũndũ arenda kuuga mone uga atĩrĩrĩ atĩ nĩo macagũrĩtwo gũcagũrwo ona tũtirarega na ona nao meitĩ-inĩ no tũroria atĩrĩrĩ ithuĩ ta andũ a kĩrĩma tũrateithĩka nake ndĩronire mũtongoria hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ haragia ngakena no ndonire acemwo nĩ mũndũ ũmwe wa media rorio nĩkĩ gũgwĩte kuga gũkũ Mount Kenya rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri athire gũthungũka kũu araugire oka gũtũhakikicĩra mawĩra marĩa atuĩrĩire nĩ ekũru nĩ megũthiĩ na mbere ũgathikĩrĩria mũndũ ũcio arauga rĩ na mauma cabinet meeting kũu rĩ ũkarigwo ũreuga handũ atuĩre atĩrĩrĩ gũtinaumũkana wega nĩkĩ mararĩrĩirie maũndũ marĩa mothe marekire maũndũ ma gũcokerwo tondũ tũgĩthiĩ haha Gĩthũrai mambire kũrũgama mambire kũhingũra kũndũ kwahingũrirwo 2019 hingũrĩra gavana baba yao akĩrĩ kuo wacoka magĩthiĩ harĩa Keno maĩ mau manyuĩtwo nĩ andũ amũraga mũno kũrĩa marathire kũhingũra hingo kwa iria kũrĩa Rũreng'e kũrĩa Asian Quarter Nyĩrĩ kĩharo kĩa ndege kwa iria kanini kega nĩ atwarĩte macini kũu agĩcoka igũka ikĩhingũrwo nĩ Munya hingo minister wa agriculture woka kũrĩa ningĩ Teto maĩ mau marathire kũhingũra magakorirwo mahingũrĩtwo bara ĩno ĩrahingũrirwo ya Kandundu ĩtũrĩte ĩgeretwo so
thutha wa mohoro mau nĩ ndendaga kũigua kĩrĩa twerĩrwo nĩ twakĩrwo kahũa karĩa gakomete mĩeri ĩna nĩ kahingũrĩrwo thoko ona gatiarĩrĩirio gatuĩkire kanengerwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa tũrorete igũrũ ũmũthĩ ũyũ wĩra wake nĩ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ kuuga gũtirĩ mũgate ũragayanwo ithuĩ tũtirakĩmũria ndũgũkĩgayanwo no nĩ atwĩre atĩrĩrĩ twĩta kĩrĩma tũgateithĩka nakĩ nĩkĩo tũkuga atĩrĩrĩ yes tũteneka atĩ mĩeri ĩyo mĩingĩ ĩrarĩ kuo rĩ no toguo tũrageria gwĩciria agenda iria cingĩra kũrĩ ũcio kĩaria rĩ kĩrĩa kĩratwarĩtwo Mount Kenya na nĩho rĩu haha thĩna ũrĩa twĩ naguo atĩ ithuĩ tũkaga kwenderio guoya wake wa Raila tondũ kĩrĩa kĩratũma one makiumĩra na hinya ũguo na mĩario rĩ tondũ mamenyaga mĩeri ĩno ya Pakistan ĩno rĩ no ĩrĩkinya oigua rĩu nĩ mamenyaga Raila rĩ arenda gũka rĩngĩ kuga arenda aheo nusu mukate mĩeri ĩyo yothe nĩ maroraga makona at some point no ĩrĩka atĩa no rĩu nĩ moke mejia agenda ya Raila kũrĩa Central Region mĩige maũndũ macio rĩ nĩ mũkwenda onire nginya magĩthiũrũrũka barabara makuga atĩ nĩ mũkwenda ndiru na mũndũ ũcio no ta mũratĩrĩ gacira gaka mũragera haha rĩ gaka nĩko ndĩrenda gwĩka atĩ nĩwe araragĩrĩria mũno kũrĩ project ona nĩ ũraigua project handũ tondũ ũrĩa tũroiga nĩ atĩ project ya maario ũhoro wacio rĩ nĩ ndute already gũtirĩ project mathiĩte kwaria ũhoro wacio mathiaga kwaria ũhoro wake wa Raila na maũndũ kĩrĩa na ũkona nginya ngathĩti ya headline ũrĩa yandĩkĩte atĩ mũngĩcokera maũndũ macio rĩ nĩ tũgwĩka atĩ tondũ gũtirĩ na agenda marĩ nacio agenda ĩrĩa menayo rĩ nĩ Raila no igua rĩu nĩ tũrenda moime na ikĩo tũigire atĩ hĩndĩ ĩngĩ ya Ruto nĩ akwenda oime thĩinĩ wa party politics oke gũkũ national politics atĩ nĩ mũnene wa bũrũri na nĩ mũnene wa dunia tondũ harĩa nĩ agũkĩhota platform yake rĩ nĩ akũhota kwaria nginya maũndũ ma mabũrũri mangĩ no igua rĩu oime gũkũ kwĩ marara na uda ciake oke nĩ bũrũri nĩ president wa andũ nginya na Raila mwenyewe rĩ ũyũ nĩ president wake rĩu mahote gũikara thĩ maranĩrie maũndũ macio ma national issues macio marĩa gũikara thĩ kwaranĩrio na otorĩa Mudavadi arakĩonekire ta ararehe kĩũria kĩu rĩ harĩ gũkũrehe thĩna ũrĩa wĩkuo ta bũrũri ti ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra hatarĩ ona mĩario kĩmago kĩrĩa kĩrakorwo kĩ igũrũ mũno ta rĩu kĩu atũmĩte mũtongoria wa bũrũri ateng'ere kĩrĩma na ihenya ũguo na kũruta wĩra kũhingũra gwĩka maũndũ matarĩ mabange no kĩũria kĩmwe na ndanagĩa mũndũ ũkũmũria nĩ athuku kĩrĩa aramenya mũtirĩ mũragĩa ũrũme tondũ arendaga orio mwĩkarie huyo mtu tukutugane mkate hii mkate naye hapana no ndarema ya atĩrĩrĩ twaikarĩte nake thĩ Mombatha tũranĩrie atĩa gũtirĩ mũndũ ũraigua ũrĩa meranĩire koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũroria no nĩguo endaga athiaga kũu orio na nĩgetha mandikairwo kĩrĩa megũteithĩka nakĩo na tondũ nĩ mariganĩirwo rĩ no tũkũmaririkania rĩngĩ kĩrĩma itongoria itu othe arĩa twathurire othe mehithĩte rungu rwa metha gũtirĩ mũndũ ũraria na arĩa marageria kũruta kanua marie nĩ andũ erĩ chairman wa budget bunge na mũtongoria wa ingĩ bunge nĩo marageria kwaria no kwaria kwao marageria ũrĩa tũkũhinyĩrĩrio ithuĩ ta kĩrĩma ũcio nĩ Kĩmani wa Icũng'wa ndarenda handũ tũngĩteithĩka kana nĩ yandaga twatha tũtarĩ kĩndũ nĩ atige gũtinda kuga atĩ ndekũigua ũrĩa kwĩrwo nĩ mathi maikare thĩ ũrĩa mekwĩrana hau mĩario maigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ amĩthime ũritũ na ũhũthũ marute resort njega iria cigũtwara bũrũri na mbere to nginya twarĩrie ũhoro wa kũgana mũgate ũcio no ngĩganwo ithuĩ ndũngĩtũhutia no mangĩtũnengera kĩrĩa twagĩrĩire twĩta kĩrĩma tũgũkorwo twĩ mbere mũno ndonete arĩ swahome ta etagwo acio ũrĩa akũrĩo gũkandara nĩwe CS wa maĩ ndonete hĩndĩ ĩyo rĩu mwena ũrĩa ũngĩ woteti tangĩaragĩrĩria kĩrĩma wega no rĩu nona harĩa gĩikirio anga nĩ akĩracirire rĩu hau ũguo nĩ tũrona Murkomen makĩaria ona Raila arĩ Gĩthumo arariria support mĩario yario na njĩra ĩrĩa njega no kuga wĩ CS ũrĩ na thauti yaku he andũ me thutha wake ũngĩra mũndũ ugo na ugo na wĩra waku no kĩruta gũkĩhingũra maĩ mau ta uko ũrahingũrithia maĩ miradi ya maĩ yarutirwo yothe na gũkũ mwena wa kaunti ya Murang'a ũgĩtwarwo na gũkũ kũndũ kũngĩ so ti kuga ndangĩhota kwaria nĩ ng'aragu ararĩ nayo akirĩte nĩ kũhũra ngwĩciria ũhoro ũcio tũraria ũhoro wa ũcamba wa kĩrĩma wa kwaria rĩ nĩ ũraga mũno ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ marĩa matũkoniĩ nĩ tondũ rĩ for a moment okorwo no mambe matigane
na Raila rĩ matwĩra mangĩtwĩkĩra rĩ no tũkene mũgambo ũcio ũraga nĩkĩ tondũ no nire Eldoret na nĩ ũkũhutĩtie hau gatheti-inĩ ũhoro wa ciana ũrehete thĩna mũno na nĩ ũkuona nginya governor ũrĩa ũrĩ kuo ona nginya no ũretana mĩcemanio moke marĩrie thĩna ũrĩa mena kĩ menaguo na tondũ nĩ thĩna mũnene na mũroimĩra biũ na no nire nginya koguo ũcio ũrarĩ ũndũ mwega ũcio wa gwetha kĩhonia rĩu marĩ hakuo kwendia kĩhonia kũrĩa kwao no igua rĩu na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ahareheire thĩna na nĩ igwire nginya ũrĩa maratandukia madago ona matienda gũtambũra ona nĩ ndona kĩhonia nĩ kĩoneku ona gĩgĩethagwo tondũ another cohort of students head to Finland amid row nĩ kũrĩ na kĩhonia tondũ kũrĩ ngurubu ya ciana irathiĩ tũgakũngũĩra ciana icio mũno kuonania ũcamba wao. They are very brave, they are not fearing their leader. Ati tigo ũguo atongoria nĩ atongoria na nĩ maretigĩra atongoria ao ũraherio tarĩ wĩ mũmbunge ũratigĩra mũmbunge ũcio ũngĩ kana mũtongoria ũcio ũngĩ ũeherio twarwo nĩ ũheani ũhoro wa make wa mũcomba ũmenwo wa kũmenwo ĩni no ũkorwo ũrateithia andũ arĩa akumekuo tũigua matũrakarĩtie mũno atongoria acio magere gũkĩra tondũ rĩu arĩa rĩ wona ti andũ mara praise thĩna tondũ nĩ ũkire kwao mahinda maũtatue na maũrute na kĩ na mĩri na ndekora andũ acio nĩ magũthiĩ kũraihu na mathome mũno na nĩkĩronire maũrehe ũguo nĩ wona mũnene wa bũrũri na no kũrĩ mĩhuhĩra agĩthiaga mbeca icio ciakĩhũthĩka hĩndĩ ya presidential candidate tuge atĩrĩrĩ nĩ mararutire thĩna ũcio mũno nĩarakuruhanĩtio handũ mĩario-inĩ ndĩronire social media no mũrata wa president Nduguto Mandago ĩ toguo rĩu gwatuĩka mbeca icio ciahũthĩka gwĩka kĩ no hatikĩrĩ na ũma ũhoro ũcio ndikuga tũraiga nĩkĩo tũiga nĩ gwĩka atĩa no ndũĩ mbeca ciarĩ ho cikĩhũthĩka koguo harĩ kĩrĩa ciahũthĩkire na kĩ na maũndũ personal kana national na tũtiakĩigura magũra ndege rĩu tuge atĩrĩrĩ kũrarĩ na thĩna ũcio na nĩguo marokire root cause mareka atĩa na handũ acio maroimĩra biũ na matirenda kũmenya wewe okorwo nĩ gũkaranga nĩ gũgwĩka atĩa nĩ gũkaranga rĩu maũndũ ta macio rĩ okorwo nĩ tũraigua kũrĩa state road Sagana rĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũ affect ithuĩ ta icio ta ya kahũa rĩ nĩ thongu mũno kũrĩ mũgĩkũyũ nĩ ũkona karoimire ciringi 125 no and that hĩndĩ ya Uhuru rĩu karendio ciringi 45 nginya 50 na twĩkũrĩa rĩ tũtikwarĩrĩria maũndũ macio tũgwe namo tume namo biũ tũmoimĩrĩrie biũ rĩu tũrathiĩ kwaria nĩkĩo igua ngĩrakara mũno o twarũgama platform twaria ũhoro wa rai Ndita Muthoni ndĩra-expectaga ndawa cia kũrebia na njohi iria deputy president akoretwo akĩhũrana nacio mũno ndĩra-expectaga o every sport akarĩrĩria no ndinona ũndũ ũcio weyumĩrĩrie itingĩerĩrwo ndakora mũbango ũcio wabangirwo nĩ ũndũ wa kaũndũ ga gũthima andũ kana nĩ marakarĩte kũringana tondũ tũtirĩ twauma siasa-inĩ tũtirĩ twamenya twarĩkia kũmenya atongoria mekũthĩ matirĩ metĩkĩra mĩtĩ-inĩ mathiĩte gũthima kana andũ makĩrĩma nĩ mararakaria nĩ ũndũ wa kwaranĩria na kĩrĩa na Raila kũrĩa Mombatha kĩndũ kĩngĩ tarĩ maũndũ maya ũraigua ma kĩrĩa korwo nĩ gũgũkĩrĩma mũndũ arĩte mbia ciawe gavana kwaca gavana mũhagũre akorwo ta ndĩritũ mũrĩithi nĩ arerwo na mbia andũ aya mangĩtũmĩirwo nginya aya marathi kwaria tondũ nĩ twagire gũkorwo kũmenyithia atĩrĩrĩ kwaria gũtuĩka kĩũgĩkũyũ nĩ kwendana no tũraigua mĩario tũkeciria atĩrĩrĩ no ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ mwaranĩrie ka wagĩte mũndũ wa kwarĩria kwaria to kwaria tu kwaria nĩ kũruta ciugo igũteithia na ikũrie mũtũrĩre na gĩkũria andũ arĩa angĩ ũrĩa mahana rĩrĩa watuĩka wĩ mũtongoria maitho maingĩ makorwo makororete na ciugo iria ũrauga na kanua gaku nĩ ciagĩrĩire kũmenyererwo mũno tondũ no ciake na no ithũki na ithuĩ tũthũkĩtio thaa ici nĩ kwenda kwaria maũndũ tũtegwĩciria ma gũkenia andũ arĩa me hau nĩgetha wone nĩ wahũrĩrwo hĩ na waugĩrĩrio tarĩu kwa Mandago ũguo ũrauga airĩtu acio maraumĩrire meyumĩtie na arũme gũthomera andũ acio ndakwĩra korwo nĩ kĩrĩma mangĩahũrĩirwo hau nja na watongoria gwitũ mamũkĩrĩre andũ acio marĩ kũu kana arĩa mekuo makĩmeraga nĩ tũkwendia kĩndũ gĩaku tũcokie mbeca ici ona makĩrĩgira matũmĩtwo nĩ Raila mathũkie thirikari rĩu nĩ kwagĩrĩire kũrorwo atĩrĩrĩ atũta nĩ mageria kweheria siasa-inĩ gũkũ Central Raila
mambie gwitia maendeleo nĩtũingĩrĩtie politics mũno mambie gwitia kĩ tondu rĩu nĩ kĩhinga kĩrĩa mareheirwo gĩa kũmahithaga wenda kũhithania kĩũndũ rĩ andũ ake magĩtũmirwo nĩ Raila andũ acio na nĩ akĩra na nĩ nginya na hĩndĩ ĩngĩ makĩaria TV maiga ande nĩ andũ a mũng'ethanĩro matũmĩtwo mathũkie kĩ rĩu ĩyo nĩ njĩra ya kũhitha rĩrĩ ya kũhitha ũma ũrĩa andũ marenda nĩigua rĩu okorwo no magerie kweheria maũndũ macio magerie kweheria siasa Raila mbica-inĩ ũndũ ũcio ũgĩkorwo na gũtia agenda akoragwo nayo ya kwarĩrĩria ũmũhengere platform harĩrĩrie ndagĩka 30 maendeleo ndangĩona na tũmarĩrĩrie gũtirĩ gĩtĩ Raila enda kĩa governor kake MP Raila ona hatirĩ gĩtĩ enda thaa ici kana tukiuge agĩtwara interest ciake arĩ ta Raila harĩ ũndũ ũrĩa kĩrĩma gĩkũgunĩka ndĩrona rĩu maũndũ merĩ mareyumĩria tuge agenda we arĩ na interest ciake ta Raila no agĩcitwara mbere makĩria cost of living nĩ harĩ Mount Kenya Raila maũndũ marĩa atwara mbere ti maũndũ makũgunĩkia Mount Kenya no anga maguna kũndũ kũngĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa aratwarĩte kĩrĩa mũretĩkĩrie kũigua rĩ nĩ maũndũ mau ma kũmũhe ofici na ngurubu yake ucio nĩ mũrauga nĩ mũkũmũhe ũhoro wa prime minister nĩ mwakĩnengera na kũrĩa kwa Baruhia nĩ akĩona ithuĩ kĩrĩma tuma nake tugage Raila nĩ atwara maũndũ maitũ ndaratwara na twĩna atongoria tũthurĩte hakiri ciao ikuĩtwo nĩ andũ angĩ matireciria gũtwarĩria ithuĩ Raila ona wakĩaria na kũu hatirĩ gĩtĩ kĩa ndũrĩ waigua gĩtĩ kĩa racing kana kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kũrĩa nĩ kĩna thĩna kũrĩa nĩ atongoria no matirari ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno Muthoni ngeithĩria atongoria acio Thũita wa Wangũi harĩ message ndĩrona arauga atĩ Muthoni thirikari ndĩrĩ na agenda ona hanini wĩra wayo nĩ kũrũra na gũikara igũrũ rĩa ngari imagine matirĩ metĩkia nĩ ndacindire tondũ wĩra wao maragia nĩ macindire wĩra wao maragia cia Raila handũ ha marute wĩra nĩ ta marĩ campaign no cio marahũra na kuongerera indo mathogora ucio agwĩcira summarize ũrĩa wothe ona rĩu hau ona Raila rĩ ona akĩragwo rĩ nĩ ageretie gũteithia kĩrĩma to nona ta icio no ta gũkũ gwitũ Mũrang'a maĩ tegwatuĩkire maĩ macio mothe maroka Mũrang'a matakũrũgama handũ rĩ no Raila warĩ wa mbere kuga aca gũtigithia atĩ Rocos nĩ mamba maheo kĩ maĩ na nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩraririkana tondũ no hĩndĩ ya Uhuru kũrĩ atongoria marũgamire makiuga Raila ndamenya areka atĩ na nĩ ũrarĩrĩrio ũheo kĩ ũteithĩke rĩu kuona ndiũĩ nĩ atĩ mũgĩkũyũ arĩkũ amenye ciundi ya Raila rĩ ĩhũthagĩrwo ahinyĩrĩrio na maendeleo make hĩndĩ arĩhota kũrora kĩũndũ kĩu mũndũ oka kũmarĩria ũhoro wa kamwe tatiga kũnjĩra ũhoro wa Raila nĩkĩ abatie nĩkĩ nĩ barabara nĩ Raila ũranjĩra twĩkane atĩa nake second ona kĩndũ kĩrĩa angĩenda rĩ ona gĩtirĩ gũkũ gwitũ Mũrang'a kĩrĩ ona kũu national level na kũu kwanyu Nairobi no igua rĩu ithanga ĩkũra kwanyu Mũrang'a kũrĩa gwitũ Mũrang'a no me andũ acio mena thĩna mũno wa maĩ ona tiga nĩ mũndũ amwetaga wa maĩ aramagerika rĩu waigua tũkĩnegena atĩ ũraigua mũtongoria ta racing ndaiguĩte agwetetwo nĩ media-inĩ nĩ mũndũ akagũrũka ũthiĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa Mahũgũni Ngũriba andũ acio mataha maĩ na mĩtũngi gũtirĩ gwakinya maĩ no nĩ ũraigua atĩrĩrĩ egũkũ akĩnegena tũraria